Itangi riria rirakagwo kanitha-ini wa St. Peter and Paul itura-ini ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu rigwirire andu na gucungiriria nguraro oro hamwe na athara ingi. Riu mwene nyumba na ngari iria irathukangirio ni itangi riri augite ni marekuagira ugwati wa kugwa gwa itangi riri riria rirakagwo na ihenya ikiru na riu akiuria kanitha oro hamwe na mwene kandarathi iria irakaga itangi kwiyumiria na kumuriha hathara ino. Ona tukulima kona itangi riri tikarite na njira iria yagirire. Na riu kwi muthenya wa ira irambiriria guita maai. Na mutumia wa mwanake wakwa aranjira muthe itangi riri ni kugwarira. Thutha wa sekendi cigana ona itangi riu ni kurio riragwire na nirio riri mona rikomete haha. Kuringana na aikari a itũũra rĩrĩ waki wa itangi rĩu ũroire ihinda inini mũno makiuga mũthingi warĩo ndũrarĩ mũrũmu kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kumĩra na kwanĩrĩra kana nĩ yahĩtũkĩtie waki warĩo. Kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere kĩarĩ harĩa ũguo makĩonanga nĩ gĩkũgwĩra nyũmba ya mũtungati. Mararehe gĩkĩ kĩngĩ haha rũthingo-inĩ na kĩrakwo na ihenya na ihenya na ihenya na ihenya. One hetukirima kuga kinyamu giki tondu gya kuha kikironeka no kirehe thina ni ihuru ri ni ki kiracungirire rigwe kana ritirakitwo wega kana rirari na maundu mangi tondu ino ni hatharani ne muno ikikite na tutingikimienda kuguo tukwenda contractor yumirie na rwa kanitha meyumirie nigetha uhoro ucio kimenyeke wega. Uthuthuria makiria ni wambikitwo ni ruhonge rwa borithi niguo kumenya kiria kiracungiriirie mutino uyu nao aria maragurarire mutino-ini uyu makirigitirwo thibitari-ini ya Kiambu igeria ria kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kanitha uyu rikiringa ihiga. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.